Andũ a family na arata a Ken Walibora manyitanĩire kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu igongona-inĩ rĩa kũmũririkana thutha wa gĩkuũ gĩake gatano ga tarĩki 10 mweri ũyũ. Nakuo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ mũnene wa Kenyatta, mwĩrĩ wa Walibora nĩ ũrĩkĩtie gwĩkwo ũthuthuria nĩ athuthuria a mĩĩrĩ magĩtongorio nĩ Johansen Oduor, mwĩrĩ ũcio ũkĩonania kũgũthagũthwo mũtwe na rũthĩa rwa tuku. Kile tulichoona ni majeraha kwa upande wa kulia kwenye kichwa, kulikuwa na mkono wa kulia ilikuwa imevunjika, alafu kulikuwa na damu inavuja kwenye ubongo. Mwĩrĩ gũkorwo na ndihangio ta ici na gĩkuũ kĩrakuruhanio na mũtino wa ngari nĩ ũndũ ũretĩkĩrĩka nĩ athuthuria a mĩĩrĩ. There were also fractures of the jaws, upper and lower jaw, with some teeth missing, and when you look at that injury, it's an injury which is caused by very high energy blow, which we see in motor vehicle accidents. No irema ingĩ mwĩrĩ-inĩ wa Walibora iria athuthuria monete makĩria nguraro cia kahiũ rũhĩ-inĩ rwa guoko gwake nĩ kĩonereria kĩa mũndũ ũregitaga gũthecwo na kahiũ, na rĩu haha nĩho marenda borithi ya ceceni ya Kamũkũnji mathuthurie makĩria. Na hiyo jeraha si kama ile tunaonaga kwenye ajali, ni kama ya kudungwa na kisu ama njora. Hiyo jeraha sasa inaleta suspicion, kutuliza nini ilifanyika hasa. Ndio niliambia ofisa wafanye uchunguzi zaidi, tupate kama kuna witnesses, watuambie nini ilifanyika. Walibora erikanaga muthenya wa Jumaa thaa 3 cia rũcinĩ onekire ateng'erete akĩũrĩra andũ mamũteng'eretie kuma mwena wa Muthurwa na agĩkĩrania barabara ya Landis ĩrĩa ithiĩte Nairobi taũni, no agĩkĩrania ĩyo ĩngĩ ya kuma na taũni akĩgũthwo nĩ mbathi ya kambuni ya M na arĩ na cabi cia ngari yake guoko-inĩ ĩrĩa ĩracokire kuoneka itiganĩirio barabara-inĩ ya Kijabe. Amekuja bio. Sasa wakati alifika pale akakosa breki, akapata gari liko imetoka tauni bio, akakuja akaingoka kama anapita, akaingoka akakosa breki, akaanguka akakosa ibira. Sasa mimi sikuwa na moja, nilikuwa naona mtu akawaita tu kama zizi za ndio nimejua ama ni mtu alikuwa wa maana, mimi sikuwa najua. Aguthwo aikarire hau makĩria ya ithaa rĩmwe atarĩ aroywo na agĩcoka kuoywo ta thaa 4 acokire gũtwarwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa arerĩkana aikarire atarĩ aratangĩrwo na agĩcoka gũkua ũtukũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.